ngoro yagaya wira igakinyiriria moko wira murume. Thimu no wanyita no guthuka, methe no wanyita no kunika, tondu moko maku ti mohore. Ni turabatara Ngai witu atuohorere moko maitu, nigetha wira uria twihokeire na wira uria tuhete ugacire no twike mukinyaniru. Bwana asifiwe sana. Gutiri kindu muku no wage kuonekana, ruthuro no wage kuonekana na uhote kwihitha, no wira wa moko maku ni uri menyekaga mundu uyu ndari moko marathime. Mundu aigaga biashara no agathia kahinga, mundu ambagiriria undu uyu ndarikagia, mundu ambagiriria uyu ndarikagia. Bwana asifiwe sana. Muku ukonekanira wira-ini wa moko maku, ruthuro rukonekanira wira-ini wa moko maku, ruo rukonekanira wira-ini wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ngai ni atuteithie atuohorere moko maya. Gatagati-ini gacio iria ciothe ingithaitha Ngai atuohore, thiini wacio ni atuohorere moko maitu. Oguo turathomirie uhoro wa maitho na turamenya na turataukwo. Maya moko ni mekwenda kuohorwo ariu na ari ithe witu. Tondu moko maku ungienda matuike kigongona kia Ngai ni megutwika. Ungienda matuike thina ni megutwika. Ungienda matuike ruo ni megutwika. Bwana asifiwe sana. Ndumenyaga ni kuri atumia matangitwo iruga, tondu moko mao ni magandagia irio. Ati ninang'anie tumwitaga angiruga mukimo no nginya urihura, angiguthondekera kacubari no nginya karihura. Na niguo mwega tondu njuire ohaga gikundo giki kimwe. Bwana asifiwe sana. Ni ndingita muthuri ng'anie njakire mwako, tondu moko make thiu ni taki ndari finishing njega. Muthuri ucio ngigwakira mwako no nginya urigwa, no nginya urimomoka. Bwana asifiwe sana. Mundu ucio ngiiga wira uyu no nginya uriharagana. No moko ma Ngai uria twitikitie ti monju. Moko ma Ngai uria twitikitie matiharaganagia, ni gucokanaria macokanagiriria. Moko marutaga roho wa kunuha waganu-ini, na ti waganu wonekaga, ni waganu wa ruthuro. Ni kuri andu manginyita ngari no nginya mari guthithia, no nginya rinuka ina dent. Ni kuri andu manginyita baithikiri no nginya rihuhuka. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu manginyita nduthi yaku no nginya mari kondo, no nginya ri kondo. Na ni ndienda kunengerang'ania kindu giakwa tondu ndari guoko kwega gwa kumenyerera. Ona ici kamera ni kuri mundu nengeraga ukona ucio ni wa guthukia. Mwathani arogocwo. Na atumia ni mugwitikani nani ni kuingiraga muiritu gwaku nyumba wa wira, aingira oguo ngirathi kambiriria gukua, gikombe kiria nyita gikambiriria gukua. Kwanja kiria muthia nyuaga mai nakio na gitiri giakua, mwina kio kuma wanake-ini na uiritu ni no ukaingira muiritu akinyita oguo githambia gikaharagana, riu inegene rikambia. Thani itari yakua wahetwo hindi ya uhiki, agoka akamicarikia. Bwana asifiwe sana. Tondu moko ni marahutia. Ni kuri mundu ngikuoha njuiri, akuohe njuiri mutwe ume thundo guku, na ni kuri ungi na ndari kindu arahuthira ukaiguaga mutwe haiyai mutwe nawe moko na kaing'anie moko mega, ona njuiri ciake wara mari ndukwambuka narua, ndukwa itiguthira narua, itiguthuka. Ukaigua ni nyendaga hang'anie tondu moko mega. Na ni ui mundu wi moko mega ni matwaranaga na smile yake. Bwana asifiwe sana. Mundu wi moko ma kirathimo style ndiroiga style, smile ya gwitua kana ya kwirigiriria kana ya kwi force
nĩ twaranaga na wĩra wa moko ma mũndũ. Mwathani arogocwo.